Maina wakiarie imwe kwa imwe reke tumenye uria Kirinyaga guikarite mwihoko witu ari atio nawe wi muhoro kwerwo atia. Thank you muno Maina Kihumo ngai kwamukira na njira njega kuma kaunti-ini ya Kirinyaga kaunti namba 20 na otogwa ikoro gigitariria hi gukire na ngajeo aikari maikoto magigikira no kiririkane hau kabere-ini kurakire na mbara iria ciragikoragwo guku kaunti-ini ya Kirinyaga cikigie bunge ya kaunti no indi mbara icio cigioka guthirathira no indi aikari ni maikoretwo magikirora na gukigira kabiro-ini ukirora uria wira kana uruti wa wira wa bunge ya kaunti assembly gikoretwo igikirutwo guku kaunti-ini ya Kirinyaga hingora tukoretwo gikiraniria nao na hi maiko magitutariria hihi niki kiu magikireire nganja ni marona kwina wira urarutwo kana maundu makoretwo maikarite gukira ukirani na muthuri wi ha ukembe na maritwa maku na hiyo tutariria hihi we kuringana nawe woni waku wigie uruti wa wira wa bunge ya kaunti ya Kirinyaga hihi ukoretwo hana teno na kai mararuta wira kuringana na wigiriki uria mahetwo ni Wanjiku kana wira urarutwo atia. Wa mbere ni thengi muno ni rwa kuhekanya gaka njitagwo Joel Magondu ndi muikari wa Kirinyaga kiuria kiu wanjuria no njuge County ya Assembly ya Kirinyaga ni koretwo kiruta wira na uigiririki mwena-ini wigia oversight ni makoretwo makioneka makiruta wira uria kwagiriire no kuri o maundu-ini mangi maroneka matekuruta wira uria kwagiriire ta mwena wigia representation tondu ntuko tuki expect ati akorwo ni MCAs ni mo mabataire gukorwo magithi gutuoyaririria kuri governor na nigetha mbeca cia maendeleo cioneke guku thiini wa ward citu koguo mwena wa oversight part of them ni makoretwo makioneka makiruta wira mwega wa gutindika governor hĩndĩ gwatuĩka nĩ kũrĩ na ungumania tukona nĩ maratindika governor ũrĩa kwagĩrĩire no mwena wa igi representation na rĩmwe mwena wa guthondeka mawatho nĩ maroneka rĩngĩ mawatho marĩa mathondekaga ti mawatho favorable mũno kũrĩ Wanjiku koguo county assembly ya Kirinyaga no tuge nĩ ĩraruta wĩra no mwena wĩgiĩ representation na mwena wa legislator nĩ maroneka kwĩna gatithio koguo mwena ũmwe nĩ mararuta wĩra no mwena ũcio ũngĩ nĩ maroneka ta he andũ na gatithio rĩu koguo kũringana ũrĩa ũigĩrĩrĩki ũrĩa mahetwo nĩ gatiba na Wanjiku kwi mwena ũmwe marahota mũno no mwena ũmwe nĩ mararemwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ciĩgiĩ mbeca cianyu iria ciagire gũkorwo ikĩmũtungata kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩgĩna kĩrĩa gĩkĩheanĩtwo hihi nĩ kĩrakorwo gĩgĩtũmĩka na njĩra njega MCA nĩ marageria gũgĩkinyĩra makarora ũrĩa maũndũ makoretwo maikaire. Kĩndũ kĩmwe Wanjiku endaga mũno makĩria nĩ hĩndĩ ĩrĩa ona barabara ciake nĩ ciathondekwo na njĩra njega na tuge mwena wa barabara infrastructure thĩinĩ wa Kirinyaga nĩ ĩkoretwo ĩgĩthondekwo na njĩra njega no rĩu mwena ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũgũithia mũno nĩ mwĩgiĩ maũndũ megiĩ thibitarĩ na tũtirĩ twaigua MCA magĩpush governor to make sure that facilities citũ cia Kirinyaga akorwo nĩ general hospital akorwo nĩ level 4 kana nĩ dispensaries tũtirĩ tuona ma MCA magĩpush governor gũkoragwo atĩ Wanjiku athiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ nĩ ekuona ndawa Wanjiku athiĩ thibitarĩ nĩ ekũhota kũgĩa na ũtungata ũrĩa kwagĩrĩire koguo reke tuge mwena wa infrastructure mwena wa barabara nĩ sawa no mwena wa facilities cia thibitarĩ na rĩngĩ maũndũ mangĩhana harĩa maũndũ megiĩ basarĩ nĩ gũkorwo kwĩna thĩna koguo mwena wa mbeca ciheanagwo thĩinĩ wa county mwena ũmwe mbeca nĩ iraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire no mwena ũmwe nĩ kũroneka gũtakũrutwo wĩra ũrĩa kwagĩrĩire koguo mwena ũmwe nĩ mararuta wĩra wega na mwena ũmwe hatirĩ na ũndũ ũroneka ũgĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Hihi rĩngĩ tũkĩrĩkĩria rĩtana rĩanyu kũrĩ bunge ya kaunti wona magĩcokeria tondũ nĩ tũrakĩmenya ihinda rĩrĩ makĩrĩ rũtha rũrũ rwa gũkĩrwo magĩthiĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa COVID-19 hihi magĩcokeria rĩtana rĩanyu nĩ rĩrĩkũ mĩaka ĩno ĩtigarĩte tũtanaingĩra gĩthurano-inĩ? Kĩndũ kĩa mbere nĩ mokĩre mamenye twatigaria ihinda inini mũno na kwĩna maũndũ maingĩ mũno ona hĩndĩ ĩrĩa governor twamũthuraga eranĩire nĩ eranĩte atĩ Kirinyaga nĩ agũgĩthondeka na nĩ agũcenjia face ya Kirinyaga rĩu koguo wĩra wao mũnene mathi mapushi governor akorwo nĩ ũrĩa agayanĩtie Kirinyaga nĩ ndirikanaga agayanĩtie ndiye gatuĩka nĩyo mwena wĩgiĩ industry akauga mwena wa Kirinyaga Central nĩguo gũgakorwo kwĩ mwena wa health center health and wellness akauga mwena wa Mwea nĩ mwena wa agriculture akauga mwena wa Gĩcũgũ gũgakorwo mwena wa tourism tondũ blueprint yo governor arutire nĩ moĩ rĩu wĩra ũyũ ũtigarĩte mĩaka ĩrĩ nĩ kũ make sure that nĩ mapushi governor kĩoneki kĩu arĩ nakĩo atige nĩ agĩ-implement nĩgetha Kirinyaga ĩhote gũthiĩ na mbere koguo ũrĩa mabataire gwĩka macoka nĩ gũkĩra mapushi governor ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha gũtuĩke atĩ maũndũ marĩa governor eranĩire ona cioneki iria marĩ nacio ituĩke nĩ cia kũhinga nĩgetha Kirinyaga ĩthiĩ na mbere na Wanjiku wa Kirinyaga akorwo harĩa hagĩrĩire. Thank you so much.
Aya thengi muno Maina Kihumo ucio no woni wa ikari ya kaunti ya Kirinyaga magikiuria maria mangikienda magikorwo makirumirwo na njira njega ni bunge ya kaunti wona yagicokereria igutigirira ati maundu maria meranirwo maundu maria magirwo korwo magikinyanirio maundu megie urimi maria makire rungu rwa kaunti rwa thirikari ya kaunti maugima wa mwiri magikorwo magikirorwo na njira njega hihi maundu maria tugikorwo tugikirorwo na njira nene megie ugima wa mwiri no tukiende ona magikorwo magikirorwo ni bunge ya kaunti wona magicokereria na magikorwo hihi ni mekuhota gucokia ciuria iria Wanjiku agikoretwo akiuria ciegie thirikari ya kaunti na uria bunge ya kaunti igikoretwo ikiruta wira kuma kaunti-ini namba 20 kaunti ya Kirinyaga gucokia kuri we mwena wa studio Maina Kihumo. Thengio ngatho cia mwanya wa inaina wa kiarie kuma mwena ucio wa Kirinyaga tukiuma Kirinyaga tuhiuke ginya kuria kaunti-ini ya Nyeri aku tukunyitanira na wahu wa ngugi nake akorwo agitumenyithio maundu maikarite mwena ucio arakinjira kwina gikaro gitanyitwo kugia kuo gatagati ka andiki a mohoro na ruhonge rwa cirithania wahu kwerwo atia Nyeri mwatukiri yake ni murathimitwo na mbura ta guku Nairobi. Demwaga muno Maina wa Kihumo kaunti ya Nyeri gutie na mbura ta Nairobi kaunti ya Nyeri kwaro kariwa otho ni gukiuma na kaheho kanini kiroko na ugo ikoro kiuga ni ati ndike mohoro mthenya wa umuthi makire na gikaro kana workshop na ruhonge rwa magoti kuria magukorwo makiaraniria kana magicenjia idea magikiuga hihi niki kiagiriire gukorwo igicenjio kana mathina maria makoragwo makigerera marikuria igoti-ini ndenda kwaraniria na andiki a mohoro matiganite kuona workshop ino ni hindi irambiriria kwambiriria na muthuri wi haha hakuhi na nie na gukorwo akieria na ruthiomi rwa Githweri kana Githungu na pengine uanze na majina yako Mosesami wa kujui utuambie pengine hii workshop itasaidiaje waandishi wa habari. My name is Mosesami from the Standard Group. I'm a photojournalist based here in Nyeri. I'm happy and glad that the judiciary has found it necessary to engage the media, and especially through this workshop, because then we get to know what to do and what not to do while in the precincts of the court. In particular, I would like them to take us through what will be litigious or defamatory, especially having been a victim of the same. It will be necessary to, I would expect them to maybe mention 2 or 3 things about the same. And then again, the other thing I would rather expect them to take us through is, as a photojournalist, sometimes we find the challenges as far as taking photos or coverage within the courtrooms is concerned. So we have to go through so much for us to deliver on what we expected to do as far as the coverage is concerned. So that again should be highlighted going into the seminar, and all through we expect that by the time we come out we are better placed, more informed in terms of coverage of judicial issues. Thank you very much Mosesami. Na rekejari na kairetu kari haha unashindanga kwa koti 24/7 na wewe ni kuandika unaandikanga, you're not a photojournalist. Maybe challenges zenye wewe upitia kama mwandishi wa magazeti na sana wakati uko kule kwa koti. Sijui kama wewe Mosesami amesema yeye ako na kesi ama amekuwa victim wa defamation. Pengine wewe umepitia challenges hizo na pengine hii workshop leo itakusaidiaje? Na uanze na majina. Kwa majina ni Massimo Mwende from the Nation Media Group. Hii workshop itatusaidia kuelewa more about the constitution. As journalists, we get attacks, maybe because of cases of defamation or libel. You won't get to understand what's going on in the courts, and you end up misreporting the facts. I understand that this workshop will enable us to understand more about all this and be able to inform the public better. We'll also get to understand the court processes, the verdicts, and generally the judiciary matters and what happens. Asante sana Mwende, nataka uingie. Ndenda kurekereria na Gicuki wa Ng'ang'a ni witu, Gicuki wa Ng'ang'a ni gaitu niko karokire guku muthia. Na Gicuki ni mwandiki wa mohoro na Kameme FM. Na ringi Gicuki wa Ng'ang'a we mwandiki wa mohoro na radio ya Kameme FM. Ringi ni mathina mariku mukorwo mukigerera kuria icikaro-ini cia igoti. Na ringi we muthenya wa umuthi urona tuguteithika na njira iriku? Thengio makiria
tukwihoka tau tugithi tau no thia mugathi mugeka coverage hi magoti-ini wakoya ndui na uma wa rugano no taru tuka mathomo tamane magututeithire tukona wa ndanduku wakwenda kumenya ubataire gwika nona tukumenya ginya mitaratara ira tubatire gukorwo tukifuata riu tugika rugano so tutikona ma challenge maingi muno gicuke na witu ingira kure thiini na Maina wa Kihumo na mwiroreri wa Kameme TV uguo andu cio makorwo makiuga wandiki wa mohoro na makiria muno riria urakorwo kiandika uhoro kana ndumiriri iyumite igoti-ini ni koragwo iri challenge nene muno tondu no wandike rugano rukorwo rutuike ati tiguo rubati gukorwo rukiandikwo na hau niho ukoraga nginya ni wathitangirwo na ni wakorwo kiguo ria waria wa mbere tago Mosesami akiuga ari na cira igoti-ini ni ndu wa kwandika rugano rugatuika ati ni andikire rugano ruru na akorwo agigitwarwo agikinywo igoti-ini ari mwandiki wa mohoro ana muthenya wa muthenya tuko tukiaraniria na ruhonge rwa magoti makorwo magitwira u niguo guthiaga u niguo mubatie gwikana kumania na hau tukorwo tugite solution kan tukamenya ati tandikia mohoro eno niyo freedom itu niguo tubatie gukorwo tukira andu na iroreri getha makorwo makinyita uria kuria igoti-ini ukorwo ugithii na mbere Maina wa Kihumo muthenya wa rucio no muthenya cemanie guo njitagwo wahu wango githii ndiracenjia ritwa nake muhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina moro ni waku egyo muno makiria wahu na ukingeithiria Maina nawe no wageithio no wangecia maundu ni mega muno makiria thengio thi na mbere na gugitwariria nigetha tukimenye maria maragithie na mbere na gukiyumiria na tondu tukiri andikio na ithuĩ no tugukorwo tukirumanira na ndeto iyo torio gukorwo gituhaririria tukimenye iri yonete yo na nigetha twitheme gukorwo tukiikia riko thengio irongo goko uranjira wi mitambo-ini muno makiria ngatho cia mwanya ni njui haria tumite wega ngai ario gite-ini inda ndenda tukorwo tukiguthuka kuria kaunti-ini ya Murang'a nigetha tukorwo tukinyitanira na Wambui wa Mwangi na gakorwo agitumenyithia uria Murang'a ikarite na muno makiria gicigo kia ubunge gia Kiharu tuikaikuruke tuthii haria Gaturi kuria kwina githurano kinini kia MCA akana giturwa kia MCA Wambui ikorwo gikunengereria mwaro uyu nigetha ukorwo gitumenyithia maundu maikarite mwena ucio na no wega tumenyekana mucii kwi mbura kana gutire na mbura mwaro no waku ngatho cia mwanya na ni thayo Maina Kihumo na kaunti ya Murang'a no thumbe na ruhuho tutianangite ngukwira ni turairie mwaki ndaigua wanjuria kana mucii kwi mbura ni ndiramenya guku ni ukoragwo wina ngoro hakuhi muno guku tondu ni mucii ni makuraire gukiura no kahinda gaka gukiri na riua na turokire ward-ini ya Gaturi ward ya Gaturi ngwiciria ni menyete ni gukoretwo na campaign cia githurano kinini kia giturwa kia MCA kiaumanire na gikuo kia uria wari MCA wa Gaturi muthuri wetagwo Kiiru Mbembe ngai amuhurukie thayu na kahinda-ini gaka twina aria makoretwo magietha gaturwa gaka kahinda-ini gaka ni andu kenda na nitugukorwo tukiaraniria nao ni ngoretwo ngiaria na mwenda na nyitukie mundu wetagwo Esther Mwihakida na nyitukie mundu wetagwo Zabron na muthenya wa umuthi ndina muthuri ugwitwo Buthia na arugamite na kiama kia maendeleo chap ngwenda twaranirie nake karibu sana guku ni gwa Kameme TV utwire no arugamire Gaturi ni gutwira kioneki giaku Gaturi ni kuikaine na maundu maingi muno hihi ni ugitwira ni mariko na ginya muno horo wigie wa mai waki wa mai utwaririe na njira nguhi thengio muno Wambui njuge njitagwo mucoki wa Buthia gwitwo ni Gaturi ni ndi muikari na ndereirwo Gaturi na njuge ni ndi yumiritie ni kumenya ati Gaturi itu ni tigitwo thutha maundu-ini ma maendeleo mothi wa na mbere na ndirenda ona nie kwiyumiria na njuge ati andu aitu no nginya mateithike kuma thirikari-ini na maundu ma mamwe maria ndirarora muno ni uhoro wa health kana thibitari ni turabatara Gaturi tukorwo na maternity ona thibitari ra operate mathaa 24 Wambui-ini uyu Gaturi ni turathimitwo na indo igiri ni turathimitwo na mutito wa Kangure forest uria guo no ukorwo wikiguciririo kinene kia atari na ni uyu Wambui thiini wa Kenya kana thiini wa thi mugikuyu wothe kwiragwo kihumo giake ni Gaturi mukuru wa Nyagathanga na mukuru wa Nyagathanga no nginya ndimirore na ndigire ni yatuika developed niguo ayuthi aitu matuike kuona mawira aciari aitu matuike kuonaga ona thoko ya kwenderia indo cia migunda ni amu ithuĩ turi maganduma na ngwaci na mianga na indo ingĩ nyingĩ undu ucio ungi Wambui ni kurora yuthi ni uĩ guku Wambui Gaturi ayuthi aitu matire mawira na riu undu uria tungika Gaturi ni turathimitwo na tĩri mwega muno uria oroka nginya ukenjwo ni andu a Nairobi magoka magakua magathi naguo Nairobi guthondeka nginya tairo ni twagirirwo tukirie kindu gitagwo cottage industries thiini wa Gaturi niguo ayuthi aitu mone mawira na nginya ayuthi aya anduthi Wambui
niĩ nĩ ndĩmerĩte atĩ ndigwĩtĩkĩra mahũthagĩrwo nĩ ateti na nĩ ngũmanyitirĩra ndĩmathondekere group cituĩke registered nĩguo matuĩke a kuona youth fund na uwezo fund na nĩguo ona mangĩkorwo nĩ mekũhota kũiga ona macini cia car wash gũkũ matũkuagĩra makoragwo nĩ marakua andũ na mena biacara mararora. Ũndũ ũcio ũngĩ wa Mbũi nĩ kũrora ũhoro wa aciari aitũ. Aciari aitũ wa Mbũi nĩwe nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ mũno kuma rĩrĩa twaciarirwo Gaturi tũtirĩ twakora maĩ na niĩ tondũ niĩ ndĩrarĩ mũndũ wa mbere kũrehe party leader gũkũ Dr. Alfred Mutua wa maendeleo chapchap nĩ tũraririe nake atĩ o ũrĩa ekaga kũrĩa ikamba-inĩ tondũ nĩ gũtirĩ maĩ onake andeithĩrĩrie ahe macini cia kwenja boreholes tũkorwo tũkĩenjera andũ maĩ Gaturi na nĩguo andũ aitũ kana aciari aitũ mehere kana matigane na mĩtũngi. Ũndũ ũcio ũngĩ wa Mbũi nĩwe niĩ ndĩmwĩtĩkia na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ niĩ ndongoragio nĩ Mwathani na njuge andũ a Gaturi marabatara mũndũ ona ũkũrora maũndũ marĩa makoretwo kuo makĩgia nginya yuthi na nĩwe niĩ nĩ ngoretwo nginya ngĩhũrithia mĩbira tondũ ndirenda mbeũ njĩthĩ ĩtuĩke ya kũrĩra njohi-inĩ tondũ kwĩragwo rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Thengio mũno wa Mbũi. Nĩ ngatho reke twarie na ũmwe wa andũ aya ndĩrona mũkĩte nao haha na njĩra nguhĩ twarĩrie gũkũ nĩ Gaturi na maũndũ marĩa mũngĩenda gwĩkĩra. Nĩ thengio mũno wa Mbũi niĩ to Macharia wa Ikũngũ niĩ ndũgamĩrĩire mũcoki thĩinĩ wa Gaturi wondi twĩharĩirie mũno kũnyitĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere. Ũhoro wĩgiĩ sports nĩ tũgũkorwo tũkĩndirwo gũcokia anake iharo-inĩ gũthondeka tournament iria ciagĩrĩire gũthondeka iharo kũngirĩndi wega na gwĩkĩra post iria ciagĩrĩire nĩgetha tũhote kwempa yuthi. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũhoro wĩgiĩ yuthi tondũ Gaturi ya kĩanda kwĩna maĩ tũbangĩte atĩ no tũhote kũmagũrĩra macini cia gũthambia ngari nĩcio pumps nĩgetha yuthi icio tũhote kũmaempower. Ũguo nĩguo tugĩte na kwa mwena ũrĩa wa rũgongo tondũ gũtirĩ maĩ o toguo bwana mũcoki auga nĩ twĩharĩirie tũnyitanĩte na maendeleo chapchap leader kuonania atĩ ona tũhe macini kũrĩa rũgongo rwa Gaturi tondũ nĩkuo gũkoretwo mũno na thĩna wa maĩ nĩ tũkũhota gũcimba boreholes icio na ihote gũkorwo igĩteithia aciari aitũ tondũ matũrĩte over the years magĩkua maĩ na mĩtũngi. Tũkĩrĩkia tatwĩre kaũndũ gaka ka Alfred Mutua gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa president mũrakaiũkia na njĩra ĩrĩkũ andũ a Mũrang'a? Niĩ no njuge atĩ kahinda-inĩ gaka tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩ tũbataire kũrora presidential candidate focused wĩna kĩoneki no tũtikarorage on tribal lines kana ũhoro wa ũkabira. Rekei tũrore mũtongoria ũngĩhota kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa bũrũri witũ, mũtongoria wĩna kĩoneki, mũtongoria wanatestwo wanaheo wĩra. Tarĩu for example mũndũ ũngĩkorwo anaheo wĩra thĩinĩ wa thirikari nĩ mũndũ wĩna experience. Wa mbere tũkorwo mũndũ ũtarĩ tainted, mũndũ ũtarĩ na maroro ma ungumania, ũcio no ahote gũthamaka, no ahote gũtongoria bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ wega mũno na ndĩrehoka no mũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthiũrũrũka twatigie kiumia kĩmwe tu mũndũ gwĩtwo Maina Kihumo nĩgetha njamba icio kenda arĩa marũgamĩte gĩturwa gĩkĩ kĩa MCA gũkũ Gaturi magĩkorwo magĩthiĩ ballot-inĩ kana ithandũkũ-inĩ rĩa gũikia kura nĩ mweri 15 nĩguo gĩathĩ gĩa mũthenya ũcio wa gũkorwo magĩgĩikia kura. Na kwa ũguo aikari a Gaturi ndĩrakĩhoka nĩ magakiumũrũrũka nĩgetha magĩkorwo magĩthura mũndũ ũrĩa makenda akorwo akĩmarũgamĩrĩra. Mũcoki haha no igua nĩ mbeũ njĩthĩ na no akĩigua matanya make muoroto wake na kĩoneki gĩake kĩa aikari a Gaturi tũgakĩhoka atĩ Ngai nĩ agũtuĩka wa kũmuonekanĩra. No twaria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa bũrũri, Alfred Mutua nĩ gavana wa Machakos na niwe mwene kĩama kĩu kĩa maendeleo chapchap akoretwo akiuga nake nĩ akwenda gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president na hĩndĩ ĩrĩa ararĩ gũkũ Gaturi nĩ araririe na njĩra ndaya mũno na gũtarĩria mamwe ma kĩoneki gĩake nginya kũndũ araugaga atĩ o kaunti nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na kĩganda kana factory kĩrĩa araugire kĩrĩakagwo na mirioni 250 na maũndũ mangĩ maingĩ kuga ona ũrĩa ana karami kũrĩa Machakos. Ũndũ ũcio agakiuga nĩ agũtuĩka wa gũkinyanĩria kaunti-inĩ citiganĩte angĩkorwo mũingĩ wa Kenya nĩ ũgatuĩka wa kũmũigua na kũmũthura gĩturwa kĩa president. Macio no matemo ithuĩ reke tũtigwo gũkũ matũra-inĩ Maina Kihumo. Gwĩciria warora thutha wakwa nĩwona irĩma thaka mũno cia Gaturi. Reke ithuĩ tũtigwo tũkĩrorera ũthaka wa gũkũ Mũrang'a na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi Mwangi wa Wokabi. Thengio wa Mbũi na hau ũrũgamĩte okorwo nĩ ndĩraharirikana wega nĩ ndĩrona wĩ hakuhĩ na barabara ĩrĩa yumĩte harĩa Kĩrĩa-inĩ kana Mũrang'a gũthiĩ mwena wa Kĩrĩa-inĩ. Ũhoro wa barabara ĩyo ũkinyĩte ha na nginya mũcoki nĩ wagĩtwĩre onake tondũ barabara ya Kawerũ gũthiĩ harĩa Gakũrwe ĩkĩrĩ Gaturi-rĩ nĩ harĩrĩrie gũkorwo akiunanĩra njũng'wa na atongoria matiganĩte gũtigĩrĩra na barabara ĩyo nĩ yakĩrorwo tondũ akiuga ũhoro wa mũkũrũ wa Nyagathanga.
nĩ wega mũno Maina Kihumo nĩ kĩũria kĩega nĩ haha tũrũgamĩte nĩ mandĩ hakuhĩ na barabara ĩrĩa yumĩte posta haha Mũrang'a gũthiĩ nginya mwena wa Kĩrĩa-inĩ na toguo wanjũria nĩ ngũria mũcoki kĩũria kĩu atĩ barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩakwo nĩ mwene kandarathi ĩno etagwo Kĩhato nĩ arutĩte wĩra nginya harĩa akinyĩtie no nĩ ndĩrenda mũcoki Maina Kihumo nĩ arenda kũmenya atĩrĩrĩ barabara ĩno rĩ nĩ tũĩ he harĩa akinyĩte kuma harĩa Gakũrũ he handũ ĩtakĩtwo hihi nĩ ũkoretwo ũkĩaranĩria na atongoria gũtigĩrĩra atĩ barabara ĩno nĩ mwako nĩ wagĩthiĩ na mbere rĩu na inyuĩ ta mbeũ njĩthĩ mũkorwo mũgĩkenerera mwako mwega wa barabara. Thengio mũno wa Mbũi na nyambe ngeithie Maina Kihumo. Maina Kihumo tumĩte itũra rĩmwe harĩa mũkũrwe wa Nyagathanga Kihumo kĩa Gĩkũyũ na njuge bara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩakwo na nĩ tuonete contractor ũrĩa ũraruta bara ĩno kuma Mũrang'a aheirwo kuma Mũrang'a akinyie Mũgeka nake contractor ũngĩ arutie rũgongo arehe nginya Mũgeka Cicemani na nĩ ngoretwo ngĩtetera mbeũ njĩthĩ ona haha Mathioya nĩ gũkora mbeũ njĩthĩ yandĩkĩtwo wĩra wa gwaka bara na niĩ nĩ njugaga atĩ tũngĩaga ku empower youth arĩa twĩ nao nĩ tũgũkorwo tũkĩhĩtia mũno. Wambũi ngwĩre ũndũ ũmwe atĩ niĩ ndĩ engineer wa thitima na nĩ nyonete mathĩna maingĩ mũno ma thitima thĩinĩ wa Gaturi na nĩ njugĩte atĩ nĩ ngũrutithania wĩra na atongoria arĩa angĩ meho tirĩ itũra kana mũciĩ ũrĩa ũkaga gwĩkwo naguo campaign atĩ nĩ kũrekĩrwo thitima. Niĩ nĩ ngũ make sure atĩ nĩ twarutithania wĩra na atongoria othe twĩrehe thitima matũra mothe na Gaturi itũ ĩthi na mbere na mũtongoria ũrĩa ũrabatarania Wambũi Gaturi nĩ mũtongoria ũrĩa ũgũkorwo gũkũ ũrĩa ũkoretwo kuo na niĩ ona andũ a nduthi Wambũi nĩ ngoretwo nao kuma rĩrĩa corona yokire na manjĩrire atĩ we tondũ wĩ mbeũ njĩthĩ tũtigũtindĩka no twethere mask no twethere matangi ma gwĩthamba moko na ũguo nĩguo ngoretwo ngĩka na nganyitĩrĩra aciari aitũ na nganyitĩrĩra mbeũ ona ndathi kanitha Wambũi niĩ nditigaga mask cia kũhe akristiano tondũ niĩ ndĩ mũkristiano. Thengio mũno Wambũi. Nĩ wega wauga wĩ mbeũ njĩthĩ na nĩma njamba nini ndĩnyakagwo na mũnyaka wĩ moko koguo thiĩ na mbere no kinyĩre hau ũkinyĩire. Ngwĩciria Maina Kihumo no akĩigua kĩũria kĩrĩa mũcokia cokia nĩ atũhe nginya ũhoro wa thitima ũndũ atakũgwetete hau kabere na barabara ĩno toguo ndoiga ĩkoretwo ĩgĩakwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩhato nĩ arutĩte wĩra mwega ndingĩmũcambia na nginyagia hau nĩ maũndũ maingĩ mũno megiĩ mabarabara Mũrang'a makoretwo magĩthiĩ na mbere rungu rwa minista wa mabarabara mũthuri ũgwĩtwo James Macharia na agakorwo akĩrora Mũrang'a na ritho rĩa tha twĩna barabara makĩria ma 20 iria irathiĩ na mbere gwakwo ciarami thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a na no ikinya rĩega rĩkiumĩte kũrĩ thirikari. Ũtangĩkorwo wĩna kĩũria kĩngĩ hihi Maina Kihumo macio no marĩa twĩna mũkuma gũkũ Mũrang'a muno makiria wa Mbũi nĩ ũrageithio no Wangeci wa Kariũki haha arakiuga Mũrang'a nĩ gwake igwĩka maũndũ ti moru. Wangeci ndũkĩgeithio wa Mbũi haro haro Wangeci Kariũki nĩ ndakuona na nĩ ũrutaga wĩra mwega Ngai akũrathime. Nĩ ngatho nyararia nĩ wega nĩ tũgũkĩaranĩria no akĩigua Wambũi nĩ atwĩra kwĩ mabarabara maingĩ mũno marakwo kũrĩa Mũrang'a nĩ wega andũ magacokagia ngatho njugaga mũndũ eka wega nĩ eka wega toguo Wambũi aratwĩra nĩ kũrarutwo wĩra barabara ĩyo ĩmwe tangiuka na kũrĩa gwitũ gwĩtagwo kĩrĩa Nyandarũa atĩ kwĩna barabara 20 cirathi na mbere igoka rĩ kaigoka rĩ ndaiguĩte kwari na cira mũtirendaga mwana wa mũthĩni igagĩrĩrwo kĩndũ gĩothe mbũri ũrire mwana wa mũthĩni mwana wa mũthĩni mwana wa Mungu tu no kũringana ũrĩa ndarorire Mũrang'a kaba maheo bara irema icio mangĩambata macoke makore Nyandarũa rĩu na Wambũi arũgamĩte angĩmĩki mistake ya wĩthi kũrĩa kĩanda ndakwĩra ũtarĩ balance ndũngĩikara Mũrang'a no nginya ũkorwo wĩna balance ya mũtũrĩre ĩno Nyandarũa nĩ torĩri gũkorwo yani kwaraganĩte wĩ haha nĩ ũrona Gathuku wĩ haha ũkona na kũrĩa Kieni kohana kũrĩa yani nĩ kũndũ gũthaka mũno reke mũhe ũthaka wĩkoragwo irĩma-inĩ icio atĩrĩrĩ ũthaka tarĩu ndaiguire atĩ mũthikaga nginya mũndũ atirĩtwo ndaiguire aia tondũ mũngĩthikanaga ateithĩtire maigũrũ reke ngwĩre andũ Mũrang'a magua mathikagwo ũũ alert mũthenya wa tarumbeta ikiria maokirwo nĩgetha those gwitũ Mũrang'a tondũ ndĩracambia mbere Mũrang'a nĩ kwega gũtirĩ kũndũ kwega ta Mũrang'a atĩ tarumbeta ikiria mũtambuka tondũ mũtiragwo ũũ etiguo andũ Mũrang'a mwero atĩa Mũrang'a Yesu ni Bwana Yesu ni Bwana ndio matajiri wa kahawa na majani ati Macharia no korwo no wa Mũrang'a nĩ atũtwarire barabara na kũrĩa gwitũ na ndaiguire mwena mũndũ ũgwĩtwo speaker haha
na ndaiguite ta ingiuka haha agikwira ati gwitå gå tirä ngatongorio na ngavana nä gå te ngarigwo atä na matå ire nake wabici rä maregete kå mkorwo makä må impeach nä kä tondå rä rä Wanjikå ndangä rä ra na inyuä mwä na mahinya må rä angä korwo nä aremetwo nä wä ra rä matingäarekire akinya hau nä kä mekire ndå ngä å ka kwambia kå njukä ra gå cuka må tumia waku haha na må ikaraga nake nyumba watu wasitudanganye tunajua na tunaona kwa hivyo kama wewe ni kiongozi wa Nyandarua na hujafanya kazi usikuja kutuambia ati kiongozi ni mbaya ulikuwa hapo na hakuna kitu ulifanya ndogo ka gutucambiria mutumia waku haha na mugutuire nake tondu wohoro ucio andu aria marugamirie maundu ma bara ni meke kaundu onokorwo no kanini ningĩ ona ti kanini thaa ici turauga thirikari itu na tutangĩhoka nĩ nene andu hau kau kanini acio angĩ maheo kanini hihi no nyanjarĩrie andũ nĩ makorwo makĩrora ta rĩu kũrĩ barabara ĩkoragwo hana no marageria andũ ng'ũnyũro ũyũ wa kĩrĩa ta rĩu he barabara ĩkoragwo na haha ũguo ĩhetagwo Kabakisi-rĩ waikũrũka hau he barabara kona barabara ĩyo yakirwo ĩgĩkĩrwo mahiga ĩkĩreherwo nginya tĩri mũture tondũ kũu nĩ gwa kotoni kilomita barabara ĩna kilomita hakuhĩ 4 na riu yatigirwo riu ni guthuka iratho riu ri gutirĩ mĩmĩrori yarutirwo wĩra mũnene wa kwenjwo kwĩkĩrwo maramu ma mbere na ma kerĩ kũreherwo tĩri mũtune riu thaa ici mbura nĩ yamĩthũkia riu icio nĩ mbeca cia Wanjikũ ningĩ igũthiĩ he matangĩkĩra barabara ĩyo rami ndaiguire thĩna ũrĩa wĩkuo rĩ nĩ atĩ majenerũ mũnene rĩ othe nĩ mathire toro riu nĩ mũnene arute harĩa kũhota tondũ nĩ tarĩ arĩa atigĩtwo no atumia nĩguo ndĩrakĩ nĩ njũĩ wĩra ũcio nĩ mũritũ Nyandarua nĩ mũkũrorwo tondũ nĩ tũgũikia mũho ũcio reke twambe tũrĩkĩrio harĩa Mũrang'a nĩgetha makĩrĩkia moke mwena ũcio atĩ tarumbeta ikiria mũtambuka mũkienda reke tuone pale clip ya ũmũthĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie huko nyuma unanishika kiuno kwa nini? Kwa nini uko na tabia za Kiruminati hivi? Shika chuma huko. Chuma gani? Jesus is Lord. Chuma ya pikipiki. Unataka kuuza chuma gani? Kuuza chuma ya pikipiki ama yako? Hiyo kwanza huko wewe. Uyu kahana mundu uria wendagiria mundu thuru ari kia hinya. Eci hana uria wendagiria ari kia hinya. Riu niki aragika uguo. Cio geko kindukuru kiiguru muno. Ndarenda kunyitwo. Andu a kibikibi ni mwaki. Ta riu ciage njira katiriri. Uhinde inukire. Ahikia kuu menda gokibi mona atari ndege. Kibikibi? Utari na kibikibi? Ndungiaririo. Haya. Ya hapana. You mean mariaga githemba kiu kiria maria na stroke? You mean qualification ya mbere ni kibikibi? Ai. Kibikibi ni ndege. Na ni ukumurihia. Mpiki ni akuriha? Hapana. Si ni mwenye kampuni. Kibikibi no ni itu nawe. Yes. Mundu ndakamihutie. Nduthi. Muhikie ndao kindu kirathie. Muhikie ndago matinyira rira irume. Agondire kabisa ngori atiriri. Mundu ni cio ko ni muhikie ra munyita na hunu amwire shika chuma. Ndamwira karibia hapa mbele kidogo. Muhikie gore sawa. Muhikie ukorwo na macini irathi. Niguo. Niguo. Koguo mundu na kabathi akahoe kana ambe akombore nduthi. Kabokombore nduthi. Njigua kuria mutiaragia. Utari nduthi nduonekaga kindu. Riu ri. Ahiki mugwitetera mwemwe no riku. Tondu by the way hau njo no njikire mukonde. Tondu niwe wauga. Uria wigua. Uri wamenwo ni muhiki ni kwaga. Riu utari wakinya he mutumia waku riu hau riu ni undu ungi. Ni kwaga? Ni wagi wa mahinya. Nikajuge ni ri. Ona diona gutanga ni ukunderu wa muhuko ndio no gutenge kati afu ri ndiye maundu-ini macio mu no riu hiki mokaga ta mbura riu woka taigata mutumia wa taiga mutumia waku wega thaisi ri thaisi andagenda atwarie thaisi andagenda atwarie na mutumia yonekana no agi ai ndojurie ni igana riku mabutirwo haha hiki aria mari nao mamatigire na muthenya wa mbere wacio muhiki ni wegoragwo akienda mari indo nake acoke amutige muhiki endaga indo koguo ni ona mundu ucio anduthie ngithie gwe ni ateo
mutumia Ngodiga sirio. Ikarora mutumia Ona nduthia noka nĩ mateago akoya meini Tangĩtindĩka unaniwestia unaniwestia time nduthira thuka wiki ai kwa mwaka athire riwe na cege ukorage riwe na cege kana Josh no oraria haya nginyagia muthenya wa rucio Ngai wa muoyo akurathime kaba gwetha indo ni ndĩraugire mũndũ ndakarumage mbeca nĩ njega money is good no muoyo itagũraga ona nĩ kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Biblia money answereth to them all. Yes. Wewe mundu agura nduthi. Ya, Kihumo netia. Kihumo ndokinginya haria. Teru Josh okorwo ni haria kakia bari. Josh doy Bible. Josh doy. Na kurutirwo wira uria. Ate doy hau kakiria-ini ka basi. Mucai ni mwana wa bishop. Koguo niyo turaini twigana ona. No orire. No eteire. By the njigua mbeca irathirira mundu urakua. Ithiragira urakua. Mbeca no githirirwo nawe guthi urathi oi mwathani tuiguire tha tutigathirirwo thiini wa ritwa ria Jesu nginyagia rucio Ngai wa muoyo akurathime njitaga ngicwakirio Kikumo county ya Nyandarua ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name bye oh yes geto Maina Kihumo mucera wa bari ya mutaimeni mwathani de wa Mwangi Maina ne yawa rucio rucine aturokanire na nigetha tukiaraniria riu ni njurigu andu aria magithiaga na nduthi ndona mundu anyitite na haha thutha ni ngukimenya ni captain mambo iko namna gani chonje sana Kameme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ.